Right, tugecokeria ha thiini wa Kameme TV no no tugecenjia tondu turaingira ikereka ria gukorwo tukithongia miri itu kana ria training na hata watu walikuwa na call workout na kindu gigwitwo makeup ni kimona ndaha no go ndacoka ndatwika takaire tugakoria gwitu kagongo ga gicagi na muthe tukira mundu gitucege ne gukorwo gitutuonia uria tugukorwo tugikinyukia nigetha tumenye wi muciiri ni atia ungika niki ungihuthira ukwanjiriria angikorwo nduri ever wa train kana wa workout ri ukwanjiriria ha nigetha twanjirie hamwe tondu ndagitari atira gitwira exercise walk thongia mwiri ugwika atia nigetha miri itu ikare healthy uhoro wa hwaini ni mwega muno yes kuraima ni kwega muno gutire na uru noga guku kwanyu uko gutire na uru ithu ndokera turi andu agima wega biu yes karibu sana asante sana amari tojitagwo murathi wa cege yes na ngire murutani wa mazoezi gym trainer jikaraga itura ria matangi haha Thika Road na githiaga umatho itura ria hau Kibo barabara-ini ya highway ni ngoragwo na gym itagwo Emperor Fitness hau ni ngitethagiriria andu gwikara wega no to nginya mundu athie gym to nginya uthie gym ona maita maingi twiraga mundu ungianjiriria easy basics wajiri na basic tao wajiririe gutembea kayuma gwaku nyumba ugathi kilomita 1 kana 2 wi nyumba gwaku kona karumu kana ga study room kana house sitting room kuringana na wari wa nyumba yaku no hote gwika tumazoezi tunini kana ona hauja ni kuhota gwika tumuruti gana ona timu cia gwa cia mahiga ndajiriria una koja gucogani mwenyewe ndijogete mahiga macio au ni ndajiriria gucira ni passion ino yakwa ya horo wa gym ya jiriria mwende mwanake munini right rutwe moko-ini maku twina na ndugagite twara muno utera tukwambiriria mwena uriku nyarari ino etagwo Irimũ ni murata wakwa na kuu na ndaikena gucemania na nyarari ingi haha nawe ukirio nyarari koguo mwiroreri tukwanjiriria na basics undu wa mbere twambe tu mwire nigetha ukiambe ugeka urugari kanini tukwanjia na oro wa warm up iyo ni office ya mbere tukianjiriria mazoezi warm up ito yo muthe tukwanjia kindu tutaga jumping jacks kaundu kahuthu mundu wothe utangihota kurugaruga guo ndirarugaruga rege mundu ina injury mucie no hote kukinya mwena wakinya mwena na mwena uguo kwanjiriria hau no undu umwe kiria weka ni kuvariate wa variate nigetha ikorohe mundu na thina wa maru kana mugongo utangihota kurugaruga baru ni akota gwika atia maguru ni marathonga moko ni marathonga koguo mwire wothe ni gwika atia ni ukugio rugari no gio rugari koguo tukwanjiriria hau nyarari ino ndigwiciria mwinake ndigwiciria mwina thina wa maru koguo inyo mugwika ino inyo mugwika u ni nguthii haha nigetha ucio utangihota kurugaruga ahote kufuatana thutha na haha ni ndagika cigana ndirenda mundu ndarire imwe nginya 30 imwe nginya 30 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 wajiriria hau iyo ni warm up bado no warm up to warm up hanini turanjiriria mazoezi to warm up stage tugi haha kari jeshi rama machaga riu ya hao kimachi oya moko maku iguru ndirenda kuoya kahutia hau thi kahutia kahutia kimachaga utukumachaga no riu coordinate moko iguru ukoya iru iguru kahutia hathi uguo tutare imwe nginya 30 twataraniria imwe igiri ithatu inya oni uguo ithano thathatu gwanja nyanya kenda cio ni 10 ria mbere 1 2 3 4 5 6 7 8 9 that's 20 10 more 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1 Tushire no waji kuigua mure no waji kugia rugari ona gathiginoi gaseke haya perfect twarikia hau we kira twanjiririe na kaundu kega keho neno tugwika ukwanjiriria na kia kuma thutha sawa so what I want basically dread ni riri ino itagwo plank workout ino ni full body mundu ta ungikora andu ingi ni makona mutikuona hinya wa moko muno ko ino ni njega ya kwanjiriria
ungihota ukaiga moko guo thi ugatembea uguo okay wakinya hau siko gacoka okay uguo okay twanyitana ukende korwo iha nigetha tuone haria ukwenda kutumeirie sema njira haria ngumeiga uguo hawe irore kamera namba 3 hau ni sawa hau ni hega ni uranjiriria wewe ni uranjiriria rũĩ ĩno no gũthonga tu straight alafu ũgacoka ĩyo nĩ tũkorwo tũgĩka exercise cia mbere no nĩgetha we ndũkarũgame ũguo theri wĩa gũthiĩ hau niĩ nawe tũkorwo haha tũkorwo tũgĩka kĩndũ twĩtaga squats bado ũkahutia thĩ ũkarũgama ũkahutia thĩ ũkarũgama sawa sawa haya no rĩu arĩkia nĩgetha mũswap haha na nithi harĩa ndakũnyita ũguo ndenda tu 10 twanjĩrĩrie 10 ithuĩ tũgathiĩ 15 haya twanjĩrĩrie haya tũthiĩ it's 1 it's 2 3 oni ũguo 4 it's 5 6 7 it's 8 it's 9 10 1 2 3 4 and 5 good one kĩrĩa yatũma ndĩcirie twĩke ũguo tũrere nĩgetha rĩrĩ wota ũkorwo he mũndũ wĩ nyũmba mareka mũthuri na mũtumia na rĩngĩ ga space nĩ kanini na rĩngĩ matirĩ na matigĩrĩ ũmwe ndakũrũgwo mũgwere rũrĩa ũyũ ũngĩ nĩkĩo ndĩcia tũcenjanie workout rĩ andũ makĩ partners ona mũrĩ airĩtu erĩ kana whatever nĩgĩaga na cama na ũrugarĩ nĩkĩo ngũratwĩke ũguo no ngĩagekĩra ũngĩ hinya yone rĩu ũgũthiĩ na mbere hau na we wĩ haha sawa ũguo twende yes hivyo give me 15 ni ũguo toginya ikoroke thĩ karĩ push up no easy thiĩ tu straight oni ũguo hau ũgacoka oni ũguo karũgama good wĩtarĩre 10 ũguo mwĩroreri wĩ mũciĩ kĩatũma twĩke ũguo nĩgetha nĩ ũndũ wa space koguo gĩkorwo mũrĩ erĩ kana mũrĩ atatũ na family yaku nĩ mazoezi mũragĩka hamwe na ithuĩ ũmwe wanyu no akorwo agĩka ũũ ũngĩ akorwo agĩka ũũ nĩgetha mũkaheanaga space kau ya na mbere kenda good tũgũthigina cio nĩ cigana 10 nĩ ya mũico good kuma hau tu rest hanini nĩguo wambe rest kada at least 20-30 seconds wĩthikĩrĩrie ũkonyora igũa nyonyotire wakona ngina ngirathi ya maĩ hau wakunda tũmaĩ tũnini ndũkanyue maĩ maingĩ mũno nĩgetha ndũkagĩe kahaco wakunda tũmaĩ tũnini wakunda coke tũcokerere kahaco nĩkĩ kĩrehaga kahaco ũngĩnyua maĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa lungs yaha kũnyita cinyitanaga ũkaremwo nginya nĩ gwĩka kaũndũ nĩkona nginya mũndũ ahota nginya kũhuhia wega koguo ũkĩwaka ũndũ agĩ nĩ gũkorwo ũkĩnyua maĩ maingĩ mũno agĩkorwo bado wĩ active nĩ kũhutia tũnini tu nĩgetha ndũgakĩũme kanua mũno ũkunda tu tũnini warĩkia mazoezi hau no ũhote kũnyua maĩ wega but during nĩ tũmaĩ tũnini na warĩkia nĩ mahiũ kana nĩ warm kana mahana atĩa preferably room temperature kanyue maĩ mahehu ma fridge room temperature kana tũmaĩ tu warm kũringana rĩu no wendi waku no ndũkanyue maĩ ma fridge matikorwo me mega ona andũ aingĩ nĩonaga makĩrĩkia mazoezi mũndũ agateng'era kwĩyoga na maĩ mahehu ndũbatiĩ mwĩrĩ waku to nĩ ũhotaga kwĩregulate wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo hana ona warĩkia mazoezi okorwo wĩkĩrĩte nguo warm ikara nacio mwĩrĩ waku wambe ũhorere nĩ wĩcokagia wenyewe wambe wĩregulate arĩguo ũgatenyerere kuoya maĩ anga kana ũtenyere bafu ũgekĩra maĩ mahehu wanji kwĩitĩrĩria aca nĩ ta ũrĩa twĩkaga experiment wĩ cukuru ũgakora atĩrĩrĩ no oya ngirathi ta ĩno nĩ wekĩra maĩ mahiũ coke wĩite wĩkĩre maĩ mahehu nĩ kĩĩkaga yatũkaga the same thing na mwĩrĩ waku koguo ũkaũhe time kwamba ũgacokerera thĩ ũkaregulate mwenyewe kuma hau thiĩ wĩthambe na maĩ mahiũ kana maĩ mahehu warĩkia maĩ mahehu nĩmo mega maĩ mahehu nĩ mega mũno ona ndeyoga na maĩ nĩ mega mũno hau ndikinye nĩ mateithagia mũno maĩ mahiũ no ndĩraigua ũkĩanjĩrĩria rĩ atĩ mataya mahiũ ũkanyihanyihia nĩgetha ũtanamenyera magathiĩ matuĩkĩte warm ũgathiĩ kahora nĩ hega kuma hau nĩtwarĩkia rĩu ĩyo tuge tu bado yuma part ya warm up hanini kĩndũ kĩa mbere ndĩra kũbundithia mwĩroreri witũ ũmũthĩ nĩ ũhoro wa sport
Kindu gia bata muno by the way na research rekitwo ni andu ingi muno ne biguaga ati uthuthuria ona munene wekitwo uguaga atiriri nona andu ramahota gukorora maguru manene ku exercise maguru kagia hinya ti maguta ndirarĩria ũhoro wa maguta ndirarĩria ũhoro wa hinya wa maguru andu arĩa makona hinya wa maguru wega biũ gukora ati kuguru gwake kwĩna hinya ũcio nĩ maikaraga matukũ maingĩ muno. Oh really? Na nĩkona nginya macucu maitũ na maguka maitũ nĩ ũndũ wa gũtũra mambatagĩrĩra irima kugira kahũa kugira maĩ kĩ atumia acio maikaraga mĩaka igana rĩa kĩndũ. Rĩu nĩ kuma haha gũcoka na thĩ. Ũngĩkorwo na hinya wa maguru hinya wa maguru wega lower body ũkorwo na hinya wa maguru wega muturire waku ni ukorwo mwega muno to nä kä ona nginya andå ingä manji kå reherwo mathä na manjagia anga hipu nä yathi gå cenjio anga maru nä maregire wanyita kamå tirima kau wanji wä karaga nyå mba å guo wathiä å henå kä tio ko ndä ragå bundithia mwä roreri witå å horo wa gwä ka squat ä yo nä yo ä tagwo arä a tå reirwo cioro cia gä cagi tene na ä no nä kawaida aria agicagi ngwicira ni murataũkwo haha twathiaga tugacunjuma kuu niko gucunjuma gucunjuma kuu ni kwega muno kuu niko ndĩrera twĩka gucunjuma kuu cia twĩka at least 15 no tũgũthiĩ maũndũ merĩ ngũrani wo gucunjuma ĩno haha gũikũrũka thĩ na ndĩrenda ũcunjume ũgũthiĩ haha na kũgũrũ gũkũ kumwe kũrĩo right ũgacoka thĩ hanini ũguo ũguo ũgacoka thĩ kenda reverse wacoka no guo romete ha mbere coke thutha kwa right gucoke thutha coka thutha oni ogu one coka karugama niki kiatuma ndike erarori kinde matari gitumi ya utuma twike mazoezi mere to ndĩreciria andũ ingĩ me mũciĩ thaa ici no wota gũkorwo nĩ mũthuri na mũtumia maragĩka ũguo ndakiuga rĩngĩ ga space nĩ kanini koguo wota kwĩra mũtumia ekage ũndũ ũmwe na mũthuri arugame nikio ndĩra twĩke tũmaũndũ tũrĩa ngũrani nĩgetha tũhote gũtwarana nĩ hega koguo we wĩ squat ya kawaida ũracunjuma gũikara thĩ the lowest you can go harĩa hothe ũngĩhota gũikũrũka thĩ maximum ya kũrĩa ũngĩhota gũikũrũka thĩ gũikũrũke hau ũngĩremererwo konyũrĩ thĩna wa maru no ũcarie gacituru kana kametha ukorwo na gacituru kana kametha ta ndeithia na kametha gaka jamba kana no ndeithia kanyamba ndeithia na kana ũhũthĩra no ukorwo na kametha ta gaka nigetha kũrĩngĩ kwĩna mũndũ na thĩna wa mũndũ ndangĩhota gũikũrũka thĩ ũguo kametha gaka ũgaikarĩra thĩ ũgaikara thĩ coka ũkarũgama no ĩgũteithia muno andũ hanene muno ũgaikara thĩ ũguo coka ũkarũgama kara thĩ coka ũrũgame ĩyo no ĩgũteithia ũcio ũreka ũguo na gĩtĩ ta gĩkĩ kana gacituru gethĩ no ũyũ ũracunjuma ũguo nĩ kĩndũ kĩmwe mareka twana the same thing nĩ hega niĩ tũrathiĩ cigana koguo we tũiguana ũgũthiĩ 10 kwarathiĩ gĩbaũ kũgũrũ 10 koguo kũgũrũ gwaku kũrĩo ũcoke thutha ũguo kwahutia thĩ hanini ũkarũgama 10 gũkũ gĩkuo mũtho nakuo ũikũrũka thĩ hanini ũkahutia 10 nĩ hega we wĩ gĩbaũ twanjĩrĩrie haya tũthiĩ na mbere mwĩroreri ngwĩciria nĩ wa bara ũrĩa tũragĩka twanjĩrĩrie hau o kahora wĩtarĩre okorwo ndũngĩhota kũnina 15 kana gĩbaũ ona okorwo kũhota gwĩka 10 wĩikie harĩa ũngĩhota nĩguo tũthiĩ na mbere na rĩu nĩ njuhe andũ mekũria atĩrĩrĩ cinĩininaga nda mũninĩre wa nda na njĩraga andũ aingĩ nda ona arĩa mendaga gatata gaka ge flat na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ you get the six pack in the kitchen atĩ nda ĩno ũkũmĩruta riko nĩkĩ mũrĩre waku nĩ ũrabatarania mũno kĩrĩa ũrarĩa harĩa ũrarĩra na nĩkĩ mũigana wakĩo nona tondũ nginya irio ciĩna bata mũno wa ũrahota gũthondeka irio ciaku kwĩ andũ mekĩraga maguta maingĩ mũno maingĩ matarĩ na kũrĩa marĩ koguo mũbacĩre mwega wa irio wĩna bata mũno ũrĩe wega na ũgĩthiaga gym nĩ gũgũteithia no ndũgagĩthiĩ gym ningĩ ũcoke ũrĩe waru nĩ ciratwĩraga atĩrĩrĩ rũcinĩ ũrarokera black coffee no sugar na indathi ndũreteithia ũrarũmoki ũgĩcokagia haya nĩ warĩki icio 10 perfect rĩu tucenjanie rĩu we wĩ squat nĩ wanyita rĩu we wĩ haha na kenyarari ĩno wĩ haha gĩbaũ ũguo ũreka gĩbaũ na ũreka 10 kũgũrũ kũrĩo 10 kũgũrũ kwa ũmotho ũkarũgama mbere ũgacokia kũgũrũ thutha ũguo ũkarũgama hau twanjĩrĩrie tũthiĩ na mbere mwĩroreri na nĩtũkwanjĩrĩria ũhoro wa challenges tugage tarĩu ta wiki teno no twanjĩrĩrie na challenge ya kuga squat angĩkorwo nĩ watwĩrorera ũmũthĩ na nĩ wakena nĩ ũrĩa tũragĩka
we record ugika uria mureka mucie na family yaku kana na arata aku tuikirie kabica WhatsApp neguo maikie WhatsApp ina WhatsApp house ni muko heo namba ya WhatsApp ni nyarari ino egicicioine tuikirie WhatsApp mutumiririe netha tuona tinima turaturana hamwe na wikorwo na kiuria ikio WhatsApp ine yo tukumucokeria tuthi na mbere good sawa no turathi na mbere aya no twarikia ru maundu ma maguru mathi tira tu twabatite iguru hanini tuingire haha gatagati ruhoro wa nda hanini niguo uhoro wa nda tukuhuthira mati ino na tukuhuthira murere uguo muikarite kana mundu witu wa kamera nyagutwira kana tuikaro troetio kana ni kuoneka ikare uguo ikarora kamera namba 3 nigetha ikoneka area uguo koguo ikara haha na yo gikare haha kira ndera twike ni atiriri andu ingi no kumorire ko ithina ni undu wa gatagaka umuthe tukwanjiriria akaundu andu maturite mekite andu getagwo sit ups ndimiendete muno tondu nditeithagia hanene ni andu menderio guoya wayo nditeithagia muno ni andu menderio guoya muno horo wayo no tondu ni andu aingi makiuĩ ke twanjiririe nayo umuthi koguo wige maru maku iguru guo ugakoma thutha hanini ugoka ukanyita gacoka thutha ugoka ukanyita uguo niguo ndirabatara twiki umuthi tukwanjiriria na 15 koguo we wi hau na kenyarani ino wi haha twanjiririe hau tuone uria haguthi na mbere ni hega haya Indo ici nĩ sit ups. Ici nĩ sit ups. Atĩ waiga ici iteithagĩrĩria. Iteithagia mũno. Andũ aingĩ mũno nĩ maciendete. Andũ aingĩ maciendete mũno. Kĩrekaga nĩ kũmia yũmagia. Kũnina ninaga nda. Nĩ kũmia yũmagia nda. Nĩ harĩ ngũrani ya kũnina maguta na kũmia nda. Ino niyo ya abs. Kituke muno. Didamba holiday pode coming. Ati bara. Twanjĩrĩrie tuige 15 okahora kahora. Coka thutha ukanyita maru ni uguo. Tacoka coki maguru maku oni uguo. Hau. Yes, hau. Okay. Yes. Hau. Oni uguo, yes. Na nĩ wĩiguaga kaũndũ haha ndĩ. No nginya wĩigue, kuguo nĩ ũkũigua. Wega wayo munene muno ũkoragwo nĩ kũũmĩrĩria, nĩ kũũmia nda. Nĩ kũmia yũmagia nda. Ti atĩ nĩ nda ninaga. Okay. Nda ndakwĩra ũkũmĩinĩra riko na mũrĩre. Tureka cigana? 15. Nongera kuongerera no ongerere. Ndirega kuongerera. Good job. Wihoka we mucie ni urahota gwika. Thie na mbere ona kuhota gwika 10. Ciare maukinya 15 ika 10 ona kana 8 kana 7. Ririkana iki ni kiambiriria giaku. Ndugethime na natithie uri ungi. Okokuhota gwika 10 kana 8 kana 12. Ici nicio cia kwanjiriria hau. Ntwariki 15. Na riu ni ugucokera tondu kigirigio kwina sets kana weka rimwe ni kiria twikaga maita maingi nigetha mazoezi macio mote gukinyanira wega in terms of muscle no na muscle ugutagetaga. Yes. Tuga maita maingi warikia gwika seti gweka seti imwe kana seti 4 koguo seti ya mbere coke ningĩ ũcokere seti ya kerĩ ya gatatũ ya kana ũguo tweka ĩyo nĩ ĩmwe ũguo nĩ seti ya mbere tweka koguo twarĩkia maũndũ maya twarĩkia nginya haha igũrũ tũgũcokera maũndũ macio mothe ningĩ rĩmwe hamwe twĩke seti igĩrĩ kana ithatũ kũringana na mathaa no ũguo nĩguo gũbatiĩ ndũgeke tu rita rĩmwe ũcoke ũkeherera ũgacokera seti ĩmwe kana seti igĩrĩ seti nĩ kuga atĩrĩ mwĩroreri angĩkorwo tũiga seti ya mbere ũreka ici 10 warĩki 10 rĩa mbere ũkahurũka ĩyo nĩyo ĩtagwo seti ya mbere ũcoka ningĩ ũgoka ũgeka rita rĩngĩ rĩa kerĩ ingĩ 10 ĩyo nĩ seti ya kerĩ ũguo nĩguo tũtaraga seti koguo gatara seti cigana seti 4 ithatũ kana 4 but 4 nĩ njega 4 nĩ njega twarĩkia hau ndĩra twĩke atĩrĩrĩ ũguo tũikarĩte twĩke kangĩ kamwe tukanda njĩra ndigiri mwendete mũno ũhoro wa nda ona andũ aingĩ nĩ niĩ no nĩ ikaraga mũno ĩngĩgathiĩ tondũ rikwanga nĩ kũhĩtanu Sisi cibara cia riko ngima na mũcere nĩ iratũhĩtĩria rĩu tũikarĩte o hau rĩrĩa tũhutie haha ũguo makanya no ici marabu handũ maya tũkũmahutia na njĩra ĩno thonge haha ngwĩciria no ndĩroneka o wega
Riu ici nĩ ici cia mwena. Cia mwena. Riu uikarĩtie ũguo ĩ. Ndenda ũkĩnyogonda kahutia kĩratũ mwena na mwena. Ũguo. Nona ndireka? Gwathi mwena na mwena. Kahutia mwena, kahutia. Ũkĩhinya mwena ũyũ nĩ malava handũ maũrahinya. Ũkahinya mwena ũyũ. Nona kũhinya ũhinyĩte haha anyũkũigua. Ona we mũciĩ wagĩria ũhutie ũhinye haha anyũkũigua nĩ haroma mũno. Ũkahinya mwena, ũkahutia. Mwena ũyũ ũngĩ ũkahutia. Mwena ũyũ ũngĩ ũguo. Ũguo. Tũtarĩ ũguo. Koguo 10 cikorwo cigĩbaũ. Mwena wa ũrĩo 1 2. Rĩu ũguo magũrũ nĩ gũkorwo kũnja magũrũ. Ũguo. Iyo nĩ hau. Nĩgetha ũhote gwĩkũnja biũ. Ũ stretch out biũ wĩkie guoko mbere. Ũhinye haha kĩnyama gĩkĩ. Nĩkĩo ũrageria kũhinya. Haya. No mũtwe ndũrĩ thĩ of course. Mũtwe no nginya ũige wĩ incline. Igũrũ hanini. Ũhinye na thĩinĩ na gĩthũri. Haya. Tũgerie. Ũguo. Ajire guoko gwaku kũrĩo. Ũthiĩ mwena wa ũrĩo ũkahutia kĩratũ biũ. Yes. Tacoka thĩ hanini. Nona ũguo. Nona ũguo ikarĩte. Nona ũguo. Kathi na mwena ũguo. Ũguo. Haya, tũthiĩ na mbere ũguo. Ivo. Hinya biũ. Mwĩroreri hinya biũ. Malava handũ ma nĩmo tũrageria gũ target. Uhinye biũ ga swing biũ. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka ũguo, acio makomete thĩ ũguo, no hote kuoya rĩngĩ kana nĩ cuba ya maĩ rita 2 kana rita 2, guoko rita 2. Ũrũgamĩte ũguo ndũgamĩte ceni. Ivo. Mwacia kinya gĩbaũ. Ĩni. Reke nyonie mwĩroreri variation ĩyo ũrũgamĩte. Mũndũ tangĩhota gũkoma thĩ. Ũguo acio magũkomete thĩ. Na nĩ ũrenda gwĩka. No hote kũnyita cuba ya rita 2 ya maĩ guoko gũkũ, na gũkũ ũngĩ rita 2 ya maĩ. Ũkarũgama, ũgaikũrũka thĩ ũguo, ũkahinya mwena na mwena. No ũndũ ũmwe. Nĩgetha ĩgũteithie rĩrĩ ũritũ ũcio wa gũteithia gũikũrũka thĩ, ũkahota kũhinyĩrĩria. Ũgaikũrũka mwena ũyũ na mwena ũyũ, mwena ũyũ na mwena ũyũ. Kuma hau, ndĩratuĩke push up. Angĩkorwo wĩ kĩndũ kĩremete andũ aingĩ, nĩ push up. Na nĩ njũĩ nĩkĩ tondũ kwanja hakinya nĩ mwena wa mũmbi tumia tutirĩ hinya wa upper body. Hinya wa upper body nĩ ũkoragwo wĩ thĩ hanini. Koguo ndĩratũgerie gwĩka push up. Tũgwĩka push up atĩrĩrĩ, rũgama indi mũnyambe mũrũgame. Mwĩroreri gwĩhoka nĩ yathonga na ithuĩ. Push up nĩ maita merĩ. Gwĩ push up ĩrĩa ya kawaida. Ya kawaida nĩ weno. Ĩrĩa tũgĩthiaga thĩ ũguo, ũgacoka igũrũ. No nĩ ũndũ wa andũ aingĩ kwaga hinya wa moko kana gũkũ mũrĩ wa igũrũ, ũgaturia maru ũndũrĩtie maru. Ũkahingũra moko, ũikũrũke thĩ, coke igũrũ. Angĩkorwo ndũrahota gwĩka push up mbere, ĩno nĩyo rita yaku ya mbere. Ũkwanjĩrĩria haha, ũgaikũrũka thĩ tu, ũgacoka igũrũ. Ũgaikũrũka thĩ tu, ũgacoka igũrũ. Ũngĩigua nĩ yahũtha mũno makĩria, ikũrũka thĩ, wacoka igũrũ, coke woe maru igũrũ. Coka thĩ. Nĩkĩ ĩragũteithĩrĩria nginya kĩ? Nginya mũgongo. Ĩtagwo eccentric push up. Koguo ũgaikũrũka thĩ, coke igũrũ, coke woe magũrũ igũrũ ũguo. Nĩ gũgũteithia. Eventually wathi kahora ũguo, ĩno nĩ gũgũteithia ũhote gwĩka atĩa? Gũthiaga push up yo. Tondũ nĩ nditũ rĩ, twambe tũthiĩ break. Atirĩ bara. Akĩmwĩroreri ahuhie, akunde tũmaĩ, tũgĩcokereria rĩ, twĩke yo nditũ. Nĩ ngatho nĩ hega. Right. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo tũrakorwo tũkĩnogora mwĩrĩ, twanjirie na gũ stretch na tweka maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩkĩra mũciĩ. Ũngĩrora haha hatirĩ equipment tũhũthĩrĩte, nĩ mwĩrĩ waku na ciĩga ciaku, nawe ũgagĩthonga. Na angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka maũndũ mau, nĩ kũrĩ nginya na variation ya ũrĩa ũngĩhota gwĩka. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Chege, no twambe twĩkirie tũcoke thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ngwĩhoka nĩ wĩharĩirie gwĩka push up, ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#.
Still on the old My DSTV app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DSTV app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DSTV app, made to make it easy. Gatano tariki 27 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio ni ukeyumiria. Tugagicokereria ha thiini wa Kameme TV tabarira tiengi ni yahomoka umuthi ari muthenya wa Thursday na muthenya wa Thursday turikoragwo tukinyitania nawe kunogora mwiri kana gukorwo tukio stretch nigetha mwiri gatiga kunyitana na maya ni maundu maria ungika wiku mucina ni twakianjiriria o wega twakorwo tugithiete na mbere o wega na ni tuguthiete tutanaikirie tukwira guhoro wa push ups ugwa icio ti huthu especially kuri wa dada muno mwena wa Nyarari ni turemagirirwo yes no mutumia otaga guciika makona hinya mwingi muno wa iguru okay koguo hau tukwanjiriria niguheanite example tugwika ndaheana example ithatu ringi nigetha muthuri wi mucii kana mutumia wi mucii na githia gym na ni ahotaga gwika push ups twigara mahotaga gwika push ups tukwanjiriria haha tukura push ups 15 twaikuruka thi gucoka iguru aria matari na hinya ucio wa kuhota gwika push up iyo yothe full ukwanjiriria hau ugicokaga iguru guciria mwiroreri ni urabara maguru makora ngomete nigetha gote gucoka na thi githuri kahutia mat gacoka iguru gacoka thi gacoka iguru angikorwo ino ni umenyerete tuguthie wengi ugeka uikuruka uguo ugacoka iguru coka keyo iguru ugacoka hau iguru ugaturia maru gaikuruka kabata ugacoka iguru gwahana kari plank ureka full plank ngatho riu inyue mundu ni cagurire bara yake kuci Martin ogochira ni nene na tuigane yes umuna wakoro mwena uyu mwakoro mwena uyu akire might day okay kuja twikona igiri ni ma twikona igiri atire bara ni uga muko dai kare ate tuikare o yeni sawa haya ndio nituguthika tuthonge haha agaito ni turi araihu kuraiha no nginya ni hega okay haya oraiga riri kamera uguo hau uguo hau saimo uguo haya riu ri okay sawa yes haya tu hau tu sawa yes riu mundu uri akwata gwika 15 peke yake ndikwenda nyingi mwiroreri 15 ko ni ukwata gwika 15 hau ni hega muno ungire mo 15 ajiria no ko ni 5 kana 7 hari ukwihota yes nona nonsense arahota guciura cio the full good one nonsense good job twende Irene oni uguo Irene wacoka wambata iguru oya maru iguru ugoka kare full plank inua juu hivyo perfect wacoka thi iguru full alafu gacoka thi Mona Nyarari ena hinya biu Nyarari ena hinya muno biu nonsense good job guyoko nawe mucie ni urahota kugeria irio kuhota oguo ndakuonia mithembe yo etatu ino nonsense areka ino wa irimu areka newe ngikukuonetie iri ungihota gwika oko kuhota gwika 7 kana 8 kana 10 target itu ni 15 no withime hari ungihota gukinyia ni hega twari kicio riu twikinya hau we gucia ni twanjiriria mwiri na thi toka gatagati toka haiguru tukirikiririe no ya mwisho twanda tuhutie mwena wa mugongo mugongo tugika exercise imo tumitaga renegade rows
renegade riu tutire na cuma tutirahuthira cuma tugire umuthi turahuthira mwiri witu koguo kiria githo turahuthira ni muki ni mwiri waku mwiri ungenagiria muno ni ndondo wa riri ona gikorwo wi muritu muno ndunginegena no ko ne gym gunegere cuma ya kilo 15 ukunjira atia he kilo 10 ya 10 no akorwo mwiri waku ko wi muritu atia ni waku no nginya ungenga no nginya ukue nikio mwiri ungenagia muno renegade ro to ikara uguo ugacokia guoko na thutha gikokora na thutha uguo kari kindu uragutha ukagutha thutha uguo arafu rore wa ndireka ndirayumba left and right wastage stability yaku haha turagiri guthondeka nda koguo no nginya ukorwo wi stable muno stability ya nda ina bata muno nigetha nda na mugongo waku kona hinya koguo ndugathonga thongi wikaga uu kwa andu magithiaga uu aca ugerie ukorwo wi stable hau wikare uguo nikio maguru maku ngirora hips yakwa ni hotete kuhingura maguru na thutha koguo wi hau karugama hau gacokia moko koguo haha kire ndenda tu kuna githie no moko magicoka na thutha uguo kari mundu ragutha na gikokora uguo tukwajiria na 10 peke yake sizi Ndakirela peke yake. Ndigothie nyingi. 10 peke yake. Goko kworio ithano, goko kwa mutho ithano. Na ningo mutarira. Ino nere variation. Nere variation yo nayo. Okay. Ure. Oiga magoro maikare uguo. Yo ni oguo. Arafu ihakikisha ngingo yaku rora mbere, karora mbere. Ni undu wa mugongo haha. Oni oguo. Tuthi na mbere, guoko gacokia, elbow thutha. Haya. Oni oguo. Iyo ni imwe. Ona wena waji kuina hao cizi cio ni igire ithatu oni oguo inya tuthi na mbere mwiroreri wihoka na nyora hota gwika agikorwo ndungihota gwikira thi oguo oya sturu teno kana metha igirira kametha hau mwana uguo jikarite kametha-ini ugakorwo gika uguo koguo to nginya uthie thi kametha kana gasturu iyo ni variation ya guteithiriria agikorwo ndungihota gwika uguo tugwikaga challenge eno ihaha riri kuiga mwire stage utaguthonga mwena na mwena na hau niho riu hinya wa ino tumitaga ko ino yothe haha ici ithatu eno hau niho hinya ucio ukaga ki kona bata muno makiria ni hega turaigua atia tuthi na mbere kana tuthi na mbere aya ndwarikia riu ndira tucokere kumara tukwata gucokera kana tugu stretch gwiciria tugeria hatu ngihota gucokera kanini hatu kuhota tukwajire na ile tukwajiti nayo twajire na squat tuike 10 kiweka nyingi riu kumwiroreri twiga tukwajire na squat ino icio tuwika 10 na we no cizi ukorwo gikira twikaga ya thutha kahutia ithano rira tuhote kuona kana tuhota gucokera ciothe tware moi tugukinya muthia tukona na wiki wengi aya tiega niguo twajire 10 no cizi reka ithano ureke 10 noguo njugire ndukariganirwo angikorwo ndungihota guikuruka squat uguo araikuruka thi oya gasturu huthira gasturu ikarira gasturu uguo no karugama waikarira gasturu no karugama iyo bado no iraguteithia handu hanene muno tondu uguo araika tondu kwi andu makona thina wa maru kana thina wa mugongo ndangihota kuiyuna muno huthira sturu mucenjanie riu okay yes wewe lunges reverse na yako squat twende tuthi na mbere ureka ithano kuguru ugaguthithia iruthi wa control ni uguo ugaguthithia iruthi yaku thi ugicoka thutha ino iracoka thutha uguo ugaguthithia iruthi ugahota guthi kahora ukarcema thi hanini ugacoka iguru good waigua no wanoga muno mwiroreri koya ka break kanini kahihia ugacokerera kuma hau uingira riu tugwikite squat ira ndimwirire andu ngima miendete muno no ndininaga nda nikomia yumagia no ndininaga nda koguo ndeninagirwo riko dani tuingire haha riu tuingire squat kiria itagwa eno sit up tuikaga sit up riu ni gucokera tuthiru tucokere set yake riu kirai hanini gucira mutironeka gucira mwiroreri mucie nyarahota kumuona uguo hau sawa kare hau gucira hau ni hega haya bacokia moko thutha ugoka ukahutia maru maku kanyita maru maku mbere maguru no kome yangu maikari uguo okay
Ungiremo kuiga maguru uguo maigite maguru maku no maige flat. Ukome flat biũ no goka bado kahutia ciara ciaku cia maguru kono hote. No njega. Okay. Haya. Twajiririe. Tweka tu 10 tireka nyingi. 10 iyo ni 1 2 3 cio ni 4 5 cio ni 6 daria 7 kuthi daria 8 iyo ni daria 9 kinine au ni hega heru mundu akoria thiriri uria egweko miaka igana ihinda rigana atia resource nigetha cioneke njiraga mundu wothe ukaga haria ndi na tu gym-inĩ yakwa maita maingĩ andũ nĩmerĩte shortcut mũno ta rĩu he ndawa ĩrahũthĩrwo by the way he ndawa ĩrahũthĩrwo na ndawa ĩyo ti njega ndikũmĩgweta matikamĩgĩre na inyuogwo nĩ andũ a diabetes ndawa ĩyo inyuogwo nĩ andũ a ona rũgano wĩna ruo inyuogwo nĩ andũ a diabetes type 2 nĩo mahũthagĩra ndawa ĩyo no kwĩ andũ marathiĩ magathecwo nĩgetha meke atĩa mate kiro manyihe na ihenya koguo ngwĩkwĩra na gĩtĩo mũno tiga shortcut ndawa ĩyo nĩgetha ĩkinye hau ĩkinyĩte mwĩrĩ ũcio waku nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte ndũnoka na mũthenya ũmwe kana mweri ũmwe nĩ kahinda matukũ maingĩ mũno koguo tiga gũtenyera thiĩ kahora bacĩrĩra mĩrĩre yaku bacĩrĩra maũndũ maku na mĩtugo yaku ya mĩikarĩre nĩũgũkorwo ũcenjetie twĩna ndagĩka 10 ndagĩka 10 tweke tu exercise ĩngĩ ĩmwe ya mũico nĩguo tũgũ stretch nĩguo kwĩra tũrĩkĩrĩrie ĩrĩa tũgĩkĩte ĩrĩa ya gũthongo ya mũico ĩyo peke yake ĩyo ya kũhutia tu 10 ĩrĩa tũgũ stretch sawa mwĩroreri ĩno nĩyo exercise itũ ya mũico koguo ndũkahũme mũno twarĩkia haha twĩkare rĩu matine tũgũ stretch tũrĩkie workout itũ ĩyo mũthĩ ngwĩhoka he ũndũ ũmwe kana igĩrĩ kana maũndũ merĩ wagĩthoma angĩkorwo wĩna kĩũria kana kaũndũ ka woni ũngĩhota gũtũhe twĩkĩrie WhatsApp-inĩ gwĩciria ndari nĩ ũramĩona ani ndĩramĩbara harĩa ndĩ ndĩramĩona nĩ 0791 nĩguo ĩyo ndari ikia hau ikia message hau nĩtwarĩkia ĩyo good rĩu kĩrĩa tũrarĩkia nakĩo hĩndĩ ĩrĩa yothe ona wĩ gwaku mũciĩ weka mazoezi stages nĩ 3 stage ya mbere ugathii uka warm up nyonaga andũ aingĩ magĩthiĩ kana magĩka maũndũ ũgakora atĩ mũndũ nĩ waingĩra gym kana wĩ gwaku mũciĩ ũrenda kwanjĩrĩria ku workout ũkanjĩrĩria gũ stretch ndũbatiĩ gũ stretch muscles ciaku ciĩ horo ndũbatiĩ gũ stretch muscles kwanja gũcukithia wĩra aca nona ta ũguo mũndũ aingĩraga gym handũ nginya wambe ũtenyere treadmill-inĩ hanini mwĩrĩ ũgĩe ũrugarĩ ũkoraga mũndũ anjie gũ stretch na maso ciaku bado no hehu ndũbatiĩ ona hanini koguo wagĩrĩirwo stage ya mbere ũkĩwĩka mazoezi wambe wĩke ka warm up uka warm up hanini mwĩrĩ ũrĩa tũrumagia ngari rũcinĩ ũkamba ũkarumia ngari karuma ndagĩka cigana ũkaima nona nĩgetha nginya ĩkĩambatie wĩiro ũguo naguo mwĩrĩ waku ũbatiĩ ũguo nĩgetha wambatie wĩiro warĩkia hau gwĩka mazoezi maku warĩkia mazoezi maku ĩno nĩyo stage ya mũico ya bata mũno ya gatatũ ĩtagwo stretching haha hena bata mũno tondũ ĩno ĩgũteithagĩrĩria nginya mwĩrĩ waku ndũkagĩe ma injuries ndũkagurare na wagũteithia rĩrĩ kwĩ andũ makoragwo me stiff mũno ta ithuĩ arũme tũkoragwo tũnyitanĩte mũno ũguo arũme twĩ mĩrĩ stiff mũno koguo ĩno nĩ ĩteithagia nginya misuri ĩno itũ kũrekarekania na flexibility ya mũndũ ĩkongerereka koguo ĩno nĩyo tũraingĩra rĩu twĩka kaũndũ kahũthũ mũno nginya mwĩrori wĩ mũciĩ no ũhote gwĩka o ũguo kĩnjika rĩa gatagatĩ gwĩciria tũkũiganĩra rĩu tũikarĩte ũguo kwanjĩrĩria stretch ĩno na ũguo tũikarĩte kũnja kũgũrũ kũmwe thĩinĩ ũguo Ngai ĩra mataki kũnja mwathani ũguo kũgũrũ kũ thĩinĩ ũguo kũmwe gũkorwo kwĩ mbere takinyĩra kũgũrũ gũkũ ng'ona ndĩrakwĩra arũme nona marahutia niĩ ndirahota aya seriously yes Ako hana hoto muhota. Arume tuko push up mukahota na nywe. Stretchability yako. Tukamahora na enziro. Pauti how to tara ithano 5 4 3 2 and 1. Kugoro guku njite. Gucokie mwena uyu. Kwagarare guku ngigwithi. Guku gukoro kuri uthi, wagarare iguru, utithie na thi. Cokie unyite hana guku gwaku kwa motho. Aikoni kugoro gwaku kwa urahuthira kugoro gwaku kwa urio, guoko kwa motho kunyite haha iru-ini. Ugucie theinie. Ucoke ofare thutha garuruka rora na thutha ugucietie biũ ĩno ugucie biũ ugucie thĩinĩ biũ
Ino nĩ ta target ka mugongo. Ira target mugongo na ha glute ici. Jikarero. Yes. Kagucia biũ 4 3 2 and 1. Cokera kũrũ kũngĩ, cike gũkũ kũngĩ ũtaguo. Okay. Kinyĩra. Kahutie hau for 5 4 3 2 and 1. Kũgũrũ gũkũ, agarara gũkũ ngĩ gwĩ thĩ. Gũkũ nĩ kũgũrũ gwakwa kwa ũmotho, nyita na guoko gwakwa kũrĩa haha iru-inĩ. Coke ndĩkũgucie thĩiniĩ, njoke ndore na thutha. Gucia biũ thĩiniĩ. 5 4 3 2 and 1. Hapo sawa. Magũrũ mothe merĩ, nyitithania magũrũ. Kinyĩra ciara ciaku cia magũrũ. Haha nĩho thĩna ũkoragwo. Haha nĩho thĩna ũkoragwo. Seriously? Is that hard? Men were very stiff. Our hamstrings and calves sometimes are Doge gathe uwo. Okay. Ngĩhota gũkinyĩra thaa ici. Heri mwamũre hingũkaga ũmũthĩ no warega kũhingũka. Ũcia ndina thigina mũno. Wa? Kahutia 5 4 3 2 1 rekia. Rũgama. Kuoge party no mũndũ akaignore. Ĩno party ya go stretch ndũkaignore tafadhali. Ona kondo ina ndagĩka nyingĩ. Just take watu ndagĩka 2 ũrĩkĩrĩrie. Tũthi haha. Twara mwena. Cokia thirũre mwena ũyũ ũngĩ. Tũrĩkĩrĩrie na moko. Guoko gwaku ũguo. Harĩ mũthigari ũrarũgamia ngari. Gũkũ kũngĩ kwa ũmotho ũnyite ciara ici cia igũrũ. Cokia ũgucie na thĩiniĩ. Nĩ ũkũigua gũkũ gũthĩ. Gucia ciara icio na thĩiniĩ ũguo. Aigua kaũndũ? Aigua haha? Haho. Yes. Kagucia ũguo. Igana thĩ ũũ. Gucia. Ũguo. Ũguo. Okay. Haya, cenjania. Amacumi gũkũ nĩ ũndũ wakoretwo gwĩkĩte nginya push ups. Nginya push ups. Na nginya ũkorwo rĩngĩ nĩ ũkũhũthĩrĩte kĩndũ kĩna ũritũ kuoya cuma kana moko kana maĩ. Ũndũ ta ũcio. Okay. Gucia thĩiniĩ. Good. Mwena ũyũ ũngĩ. Gucia ciara icio thĩiniĩ ũguo. Wow. Nyita guoko gwaku kũrĩo. Guoko gwaku kũrĩo kũnyitwo haha kĩgokora guoko kwa ũmotho. He igũrũ wa mũtwe. Cokia na gũkũ thutha mũgongo. Ona na gũkũ. Ũguo. Ona rĩu hinya nona haha kĩgokora ũhihinye na thĩ. Good. Guoko kũu kũngĩ ũtaguo. Nyita hau. Cokia na thutha. No thutha. Hinya. Twara na thĩ biũ. Tukĩrĩkia shoulders. Oya ciande ciaku twara na mbere ũguo. Twara mwena wa na mbere. Cokia mwena wa thutha. Hau nĩ hega. Kĩrĩkĩrĩria na ngingo. Okay. Sawa. Nĩ nginya handũ kũhũthagĩra ngingo. Ngingo tũrathiũrũrũkia ũguo. Ndũkahinge maitho. Mwĩroreri wĩ mũciĩ ndũkahinge maitho. Wahinga maitho nĩ ũkuona maciringi. Marundu. Ndũkahinge maitho. Okay. Twara ũguo. Ndũkahinge maitho. Coka tware mwena ũyũ ũngĩ otaguo. Good. Kuma hau tukĩrĩkia. Twĩka kĩndũ twĩka breathe in, breathe out. Breathe in tũrahũthĩra maniũrũ. Breathe out tũrahũthĩra kanua. Koguo tukĩhuhia thĩiniĩ nĩ maniũrũ. Twarĩkia coke tũhihie na nja. Ũhingũre kanua. Ũrute mĩhũmũ ĩyo yothe. Tũkwanjĩrĩria haha. Aha. Kare ũguo. Okay. Oya, tũthiĩ. Hihia thĩiniĩ. Breathe in. Then out. Twĩka maita mangĩ merĩ tũrĩkie. Breathe in. Out. Rĩa mũico. Then out. It's like yoga. Na nĩ ngatho. Hey, we did it. Hey, it's a wrap. Yes, it's a wrap. Wow. Na rĩu hi mũndũ ũreyũria agwo nĩ gwĩkaga maita maigana thĩinĩ wa kiumia? How many times? Rĩu ona ĩtagwo World Health Organization. Nĩ korwo ĩheanĩte mĩtaratara. Angĩkorwo nĩ workout ũrenda gwĩka tweka ũmũthĩ, which is moderate, ti intense. Moderate no wĩke between 30 to 45 minutes. Ũgeka maita matatũ minimum o wiki.
maita matatu ni kuga no wibange Monday, Wednesday na Friday. Ungika maximum no uthire thikũ 5 nigetha kahe mwĩrĩ waku thikũ 2 cia kuhorera cia kuhuruka nigetha ikorwo hena tissues urathũkĩtie tondũ rĩrĩa wa count uko ukidamage mwĩrĩ no uko ukiwaka ni kumomora ugiakaga koguo ona ungihota guthii gwika mazoezi gwaku muciĩ kana gym maximum ni thikũ icio mwĩroreri 5 ici ingĩ 2 ukahuruka. Koguo minimum ni thikũ 3 unyihitie muno caria mathiko 3 o kiumio gweka kaundu ungithie muno citigakire thikũ 5 nigatwarana na irio uguo tugire kuma kĩanjĩrĩria gaka gata nigetha gathiragira riko gatithiragira gym gathiragira riko andũ aingĩ matiendaga kũigua ũguo no ũcio nĩguo nĩkĩ ni mwĩrĩ ũretia nĩ ũrĩkaire no nĩ tũkĩgeragia mũno na of course nĩguo wĩkaga this is ĩno nĩyo lifestyle yakwa rĩu ũcio nĩguo wĩra wakwa ũtũhana ndĩraigua ta kwĩna rĩrĩ revolution ya andũ metukĩte kejuge walk kana maremenya hakinya nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ kana ndiũka nĩ muonere wakwa especially millennials tũrealize that tatanjĩrire wakinya that fine nĩ kĩharũrũka tũina mago kaigua ko health lifestyle itu hana Kenya kana no to improve Kenya ngwĩciria thaa ici Kenya ingĩ nĩ makinyĩte handũ makanji gũkĩra tene tani ndĩ gĩcagia nderagwo nĩ ũndũ ngũcia nĩ ũndũ wa kũrĩma tuonaga maũndũ ma gũthianga gũtembea barabara gũtwara baithikiri icio mau nĩ mathĩna ma andũ mena mbia no thaa ici atukinyĩte nginya ũndũ nginya wa mĩrĩre itũ na mĩikarĩre nginya maica gũtirĩ andũ ũtangĩhũthĩra ngari ũrakora mũndũ aroka ofici gũkũ athi second floor handũ aice stairs aterera lift ndeka 20 ntwathaire nona koguo Akenya ingĩ thaa ici nĩ maji kuona bata wa gũthiĩ kana kũrĩa wega na kwanjia gũkorwo atĩ physically active nyarateng'era nyaramaithikiri nyarathiĩ karura maũndũ ta macio nĩ marateithia mũno na ũngĩkorwo bado wĩna injury ndũngĩhota gũteng'era kana gũtembea thiĩ swimming pool nona maĩ thiĩ maĩ kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩhũrũraga mũndũ wega biũ nĩ kwanja ũĩkaga atĩ mwĩrĩ wothe kuma haha nginya magũrũ mũndũ ũthiraga biũ koguo he mũndũ kwanji kuga ni ndingĩhota gũteng'era ndingĩhota gũthiĩ gym gwĩka atĩa thiĩ handũ hothe hena swimming thiĩ wĩingĩre maĩ-inĩ nĩ ũkũhota gwĩka mazoezi maingĩ mũno tarĩu ona ĩtagwo hydrotherapy ya gym ona gym ona weight kwanja wĩ thĩinĩ wa maĩ ona ũkorwo wĩna thĩna wa maru ona maru nĩ ũkũhota kwa igũrũ na nĩ ũkũhota kũrũgarũga tondũ maĩ mena weight maĩ nĩ magũteithĩrĩria tũhe namba nĩguo tũrĩkie ndari yakwa nĩ gĩbũgũ 7 2 1 1 6 8 4 gĩbũgũ 2 tũhe na gĩthũngũ na gĩthũngũ nĩ 0721 168 402 njĩtagwo Mũrathi wa Chege gym yakwa ĩtagwo Emperor Fitness ĩha Kibo na no mũgĩũke gũcera andũ Thika Road no mũke gũcera na acio angĩ no makĩnjĩrie twaranĩrie na ũhoro wa thimũ na nĩ ngatho mũno na Nyaritu thank you very much nĩgũkorwo vibes na good company mũreri wa Kameme TV nĩ thabarĩ twanjĩra ndakwĩire hii ni mwamko mpya maũndũ tũrĩmekaga tofauti to gũkwĩra tũikara haha thĩ na ndagĩtarĩ atĩ thonga atĩ nogora mwĩrĩ waku aca tũrakuonia practically nĩ tũgũtwarana ngana Mũrathi o kahora nginya tuone mogarũrũku na ririkana don't pressure yourself thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩmwe o toguo twerũ mwĩrĩ ũcio waku ndwokire na mũthenya ũmwe koguo give yourself grace as long as mũthenya ũmwe nĩ waiga ndagĩka ciaku thate kando cia gũkorwo ũkĩnogora mwĩrĩ waku that is enough rũcio taguo at least thikũ 5 ũkahurũka no ngĩhota thikũ 3 you have done well tũtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra naniĩ rũcio ti mũthenya wa Friday rũcio kwanja gũkũ ni kumoto tũgakorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte na nyuma na timu ndeithĩrĩrie kũmemerekia my producer Mushai thank you very much na Saimo asanteni sana na andũ ta Jones Dorcas tunawapenda tena sana tuonane mũthenya wa rũcio mohoro matiragĩũka na mohoro wa ndong'ũ ndũkae kũnyegenyũra mũtambo Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Diapers na tauro cia airĩtu cia ũtheru ituĩkĩte mũthamaki wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Matũra-inĩ maingĩ mbica nĩ teno ciara-inĩ, mĩtaro-inĩ ya maĩ ma gĩko, ihumo-inĩ cia maĩ na thĩ nyũmũ. Hii dam inatuuma sana juu bado kuna dampiwa huku. Hii dam ilikuwa inatusaidia sana kwa maji. Mwana pambaria irutĩtwo nĩ andũ makirwo nyũmba cia gũkombora marĩkia gũthondeka ciana cia kũmathondeka maĩ maroka magatũitĩra harĩa tũrĩ.
gĩgũka o gũkũ. Gĩthiĩ kũndũ ta Rwai kana ta Kang'oki, Thiwasco, the lagoons, sewer lagoons. Ukoraga after screening kĩrĩa gũkora atĩ nĩkĩo waste, solid waste that iramagia biũ ni sanitary pads na condoms na pampers. Nĩ ũkũimagine mĩtukanio yothe ĩthĩinĩ wa siwa na maĩ macio waikũrũka kĩanda no he mũndũ ũramanyua. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie UNEP ruonanĩtie makĩria ma tauro cia ũtheru milioni 100 nĩ cithondekagwo oro mwaka, gũkũ diapers 300,000 cigĩteo oro ndagĩka ĩmwe. Pads siko nyingi sana. Wewe kwenda kulalua karatasi ni kama sundi za unapata zikiwa tupu. So unajua sasa mtu ameshazitumia zimetupwa. Sasa zingine utashika tu na iko kwa hali yako. Ciana nĩ citũ, airĩtu nĩ aitũ, atumia nĩ aitũ na ndĩ ũmwe wao. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo sanitary pad ĩkũndũ guothe makes us lose dignity. Na arĩ njĩra kũhukia ũthũkangia gĩkundi kĩa airĩtu 20 rungu rwa Dreams Redefined kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo na mayũkĩte ũthondeki wa tauro cia ũtheru. We are living in a settlement whereby people live under $1 every single day. We are living in a situation where the economy is tough, whereby a girl can approach a parent and ask for maybe sanitary towels. Then the parent weighs between buying